Makaita bitao kaunti. Itura inere ya Kericomo ya kaunti ni ya Kirinyaga nekuwa mushi kwa Esther Wambui uria wahuro kila mwarine wa Januari kumana na adwari ya kansa na hedi ya ishaira rito goko. Turakura ikari ya goko matoganete magesho urani ya kwa bereria nekuwa maote kuruta mwere wa Wambui uria uhige iro dhifitari ni wa Kenyatta ni odoadhire. Nina wa Wambui uria utaburikanete tareha buajiro ayuhiro nikieha agata areri ya uria makureto makigira mitage kwa inemege hede ya duari yake ona ginyagia kuhuro kago wake mwile tusilia kwa leto agedhirio ni mwile kumba mweli wake da mwaka mudhiru nigo dhino osio ni dhina wa kanza nigo wako leto uki mudhinia na nigo wako leto umuhi nyeri ni mono a o kinyagia dagika yake ya kuhuruka ni murimu ucio ya koretwa githina muno tondu arari na thina thakame ni akirito maita matatu kirugoya kinyata ni arekirwa thakame na kinya ihinda yake ya kuhuruka ugwa ikirito thakame no ugwa araitite no ugwa araukiuraga kimako kinene gietu gire family no thutho wa kuhuruka kwa Wambui ya thibitari ni wa Kenyatta na riria mathie kugira mwiri thibitari ukiuga no ginyagia marihi makurigita Wambui mabe marike na hani hokuwa hegesha neire nari ari kia kukua ni dadhi ile wasibu tondu tiari nondu ngi ni dari mukinyu muiso nari wasibu ngiheo marua ni getha thijitikirio mwiri wake tondu twacemanagia na atumia magoka wendi mwega na makanengerwo kanyamu karia gekuoneka riu twathii ndagithikuo ngikimera makihe mwiri tondu tiri nondu ngi ndina marua ya sibu riu ndathiĩ handũ ha kũhe mwĩrĩ manjĩrĩre gũtingĩhoteka mbeca icio hatarĩ na mbeca icio aikari a itũũra rĩrĩ makoretwo magĩũka gũcakaya na bamĩrĩ ĩno makiuga atĩ ũhoti ũrĩa marĩ naguo nĩ ũkinyĩte mũthia na rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kũhoya thirikari kũmakuatha nĩguo mahote kuoya mwĩrĩ wa mwendwa wao na maũhurũkie ta twabũtha nginya ciana icio na mũirĩtu wake akĩrũara noka tũramũgũthagĩra ndakoragwo na kĩndũ rĩu nĩ tũrabũthire tũrakinya mũthia turare mone nginya gucoka guika ati guka kumuteithia tonyo ndina keha muno ukwithitie mwana ukagirie kumuthika drama ya ukokane ukahata kumuthika kana ni ndina keha at least ona kabo muthike tukana wa muthikire menye ni yakwi ndu cinwa ku mira kiongo kari uri ange muteithia horo amwe ucio ni getha hote kuma mocari ni getha oke tumuthikirie mwiri ucio tondu ndina hotie naguo tondu cianya nacio nini ni ciatho ku athike barwa kahere gya kuri na gya kunywa ugwo ndeno hotie naguo ndenda gucokia ngatho muno kwi sese ni ino ya Kameme TV ni undu wa kukoro twa mwita na kungangana na inyu fiu na mugetikira guka ni getha mwerugano rwa maitu uyu witu tuonekana ni guteithika Kameme muture na ngai amurathime nayo thirikari itu uhoro ucio wothe wa heano na ikaria ya Kiriko muririkane mucio ucio mutumia uyu na ciana nini ni future ya rucio na ni atongoria rucio Wambuyera ari na ciana ithatu na family no riwira fatara shiringi 2800 guo guteithika ũteithio no ũtũmwo kũrĩ 0742 4979 4979 na noyo 0742 494973 kũrĩ Rahabu Wanjiru njerũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wahurũka bamĩrĩ na arata moyagwo ihinda inini gũcakaya na marĩkia gũthika mwĩrĩ ũcio ũndũ ũcio ũkariganĩra na mũtũrĩre wakorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega no ĩndĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Rahabu Wanjiru na aikari a itũũra rĩrĩa Kĩriko makoretwo magĩtabania macakaya kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe oro mũthenya magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwarĩ ũrĩa nginya kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wake ndũrarekererio nĩguo ũkorwo ũgĩthikwo rĩu makĩhoya thirikari kũingĩra gatagatĩ na maũndũ maya mothe makorwo makĩhotekeka handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩriko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga jitagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.